ate mwathani ni atwendete muno makiria na nikio tukirire na gutire mundu tuhakire na gutire mundu turamenyanite nake aratuhe muoyo gutire kindu turekite kiega no ngai tu ciake tugokira na nikio turagoca ngai muno na tukauga gutire ngai ungi uhana tawe ni undu wa gutuhe mihumu na tugakiuga na tukerongoreria maundu mega tukauga muthenya wa gikeno muthenya wa muthenya muthenya wa hotani muthenya wa muthe ni muthenya mwega muno ngai aupire nigetha tukorwo tukihingia magegania maitu ndirakwirire ndukaneire na ndukanemene na hindi ciothe wambagiririo undu tiga kurora ungikambiririo undu tiga kurora andu aria meguka kugura ucio ni urimu na ni umifigo ukoragwo naguo angikorwo ni urenda kwambiriria gwika ambiriria ngai ni egukurehera aguri tondu aguri ti akuna tiwe wa mombire riu ambiriria kindu nigetha nake ngai okay arehe aguri tiga kuroraga ati hau hatiri andu mahitukagira niwe wa maciarire thio hingure wira ucio ngai ni egukurathima tiga kwethaga iremithie cia kwaga gukorwo kihingia maundu manene na ngai ni egukorwo agikurathima turaingira uhoro mungi mwega uhoro wa gukorwo twina tithe wa gutithe gicunje gia 10 ni tuonete atongoria mathiete na hunjia mathiete makera makauga ati ni marenda thirikari itinagia gicunje gia 10 hari mucara wa mundu ai hau atiroka wega no tukiri na tungatiri na nigetha makoro magitwira atiriri gicunje gia 10 ni kiageria gukorwo gigitio ni thirikari na hihi gicunje gia 10 no nginya mundu ni akoragwo akirazimisho na reke twambe turore gatheti-ini uria maundu mau marathii na mbere ati atungatiri gukorwo magietha uteithio kuri thirikari nigetha ikorwo ikinyita andu aria ikiora makinya mikora kana andu aria moraga na gicunje kia 10 no riu ri marongoreirie kikuiguna kana kuguna kanitha na nitugukorwo tukimenya atiriri tithe ri yagirire gukorwo igikatia tithe yarehwo kanitha ri yagirire gukorwo igikatia tondu ta gwitu gatholeki ni tutangathagirwo ni tithe twaruta igana atia nikigeka maundu macio na reke tukorwo tukiona nginake mutungatiri Archbishop Cyprian Kizito Lwanga agakorwo agipropose ati o mwisho wa mweri ati andu ni magire gukorwo magitinio mbeca cia tithe na nigetha itwarwo kanitha-ini marogeria gutinia cia mbeca moigu ria hokaga haya magakiuga atiriri ati andu aria matataithagi citinagio mucara-ini riu ri nikio tukiri na riri tukiri na warukemi mutungatiri na tukiri na mundu gwitwo Godfrey Migwi umuthi kwina rukungu no tuka ha nigetha tumenye ugi wa ngai no ria kiugo kiugite maundu megie tithe tondu ndwagiriire gukorwo ukiria gicunje gia 10 ni wagiriire kutwara no riu ri gukigia na hunjia mikora miitu metagira kwiguna. Good morning. Jesore mureithi. Wa ngoro yakwa. Ndakurutire na riu hindi bengi ngoka na kibuko. Ndakwira Jesu ni mureithi ugacokia wa mburi ciake. Ugaringe mutungatiri. Jesu ni mureithi. Wa ng'ondu ciake. Etongiuka. Ni mukio. Ukauga niguo wega. Tutigukora niguo wega. Kwete kuga ukaio uguo mukite. Acha niguo wega. Jesu ni mureithi. Wa ng'ondu ciake. Etongiuka. Niguo wega ba. Nituokanie na ngai na Jesu na roho mutheru. Kabisa acio ndio turenda. Kwala atia. Ndina uru. Timbirira kuma kuyuru. Ti wodi ndagirwo. Ti njera gutauma. Torora mekuguo theri. Ti kwihia mehitie na ni kuri andu mathiete mbirira ni murimu ndarwarite ngihonani no buramoraga kugo no tha cia ngai tukiriri tukacokia ngatho na wiigwe wi nyumbani ndi nyumbani Mr. Migwi mutungatiri kohana atia wega muno ndakena ringi ni gucoka haha TV ni no Kameme nigetha tukiarie uhoro uria wi wama uria utangicenjio ni mundu tondu ithu no twarie ngano no twarie story no twarie comedy no twarie no kio iki kia ngai wona kina bishop gutinde gigacenjia na nikio kio birethi na nikio gituturagia twakunyita ugeni kayore no turahunjia na ni ngai ni atuhete grace no turatungata na tariu muthenya wa rucio tugatinda kuo tugitara andu na tukimariria na every Sunday turi kuo how last stage ndio akuja kio kia ngai. Asante sana, karibuni sana arukemi ithe duona maundu mari atware hena Cyprian Kizito na hena haha hangi maundu mau maragutauka atia na hihi ureciria atia ni undu wa thengio na mwiroreri wa Kameme ndakugeithio hare hothe uri wi guku na wija bururi direct to the point. Number 1 gutire kindu kiuru ta mundu thomaga mandiko mataure ugu arenda handu ha mataure ataure uria mandiko marauga ugwati nduri handu hangi
nä gå cokerera nä gwä taårä nä gå ta mandĩko ũgataũra mandĩko ũrĩa ũrenda handũ ha ũtaũre ũrĩa mandĩko marauga ũcio wĩtagwo wendi wa mũndũ. Number 2, ndũngĩthamia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩombire thĩ ũrĩa my friend mũtungatĩri Godfrey auga. Ngai nĩwe waugire nĩ kũgĩe gũkĩgĩa, irĩma nĩ kũgĩa, ndoire huirubaru na gũtirĩ mũndũ wamwĩkagĩrĩra tĩri makombe kĩrĩma gĩtagwo Mount Kenya na iria ingĩ, nĩ kiugo augire. Thĩ ĩno yagĩire ho nĩ ũndũ wa kiugo. Wĩra ũrĩa Ngai arutire mũnene tu no wakũmba mũndũ to no wahutirie na moko. Agĩcoka mũndũ ũcio akĩmũhe watho. Rĩu watho kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩambĩrĩria ndũrĩ wacenjia na ndũgũcenjia ta gatiba ĩno mũrathiĩ referendum. Mũthiĩ referendum na mũtigathiĩ mwĩke ũrĩa mũrenda kana mũtiĩke, kĩa Ngai gĩtigũcenjia. Watho wa Ngai ũrauga atĩa? Ũrauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai tondũ ti kanitha witũ. Rĩrĩa rĩothe tũgũtũra nawe my sister, reke twarĩkie kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ no ti kanitha wa Godfrey Migwi. No mena mbeca mena maũndũ mao. Kĩrauga atĩa? Gĩcunjĩ gĩa 10 in quote no muhaka must kirutwo. Migwi mũtungatĩri, kũringana nawe rĩ, tithe nĩ kĩ? Tithe nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria wone, faida ya indo iria wonete nĩyo ĩtagwo tithe, na nĩyo 10%. We okorwo wona ciringi 100, ciringi 10 citaragwo nĩ cia Ngai, na ti Ngai atĩ ũmũtwarĩre igũrũ, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ, na harĩa hothe tũrĩ twĩna presence ya Ngai, nĩguo tugaga nĩ gũkorwo kwa Ngai kwĩ hamwe na ithuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa harĩa hothe Ngai arĩ nĩ ũbatie kũmũtwarĩra, na ũkũmũtwarĩra harĩa athĩnjĩri Ngai, andũ arĩa mararuta wĩra wa Ngai, andũ arĩa maramenya nĩ kũrĩ na nyũmba ya Ngai ĩrakwo, andũ arĩa maramenya nĩ kũrĩ na rĩngĩ na atumia ndigwa mena thĩna, andũ arĩa maramenya kwĩna refugee for example, arĩa mena ũhoti wa gũkinyĩra acio refugee nĩo metagwo ageni arĩa macerete thĩinĩ wa bũrũri, andũ arĩa maramenya nĩ kũbatie gũthiĩ kũhunjio kiugo kĩa Ngai na gũkũ rĩngĩ kũndũ gũtangĩkinyĩrĩka Turukana na kũrĩa kũngĩ, nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa Ngai kĩrutagwo gĩkaneo, nĩkĩo gĩtũmi gĩa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩkĩo bata wa gĩcunjĩ gĩa 10, na ningĩ nĩ gĩa kũhotithia mũtungatĩri gũthiĩ kanitha-inĩ akeima wĩra, akeima maũndũ mangĩ maingĩ mũno, we akauga nĩ ekwĩofa kũrutĩra Ngai wĩra, na kũrutĩra Ngai wĩra ndakwĩra ti igũrũ, nĩ gũkũ thĩ ũtungatĩre andũ a Ngai. For example, ta rĩu tũgatinda kanitha-inĩ mũthenya wothe wa rũciũ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgeka nĩ gũtinda tũkĩaria na andũ, amwe maingĩrĩtie ngurubu itarĩ njega, ũguo thirikari no ĩremwo nĩ gũkinyĩra ngurubu icio, nĩ gũkinyĩra ciana iria iraingĩrio maũndũ-inĩ matarĩ mega, tũkamarĩria, ũgakora rĩngĩ nĩ kũrĩ angĩ megũka mĩciĩ ĩrenda kũharagana, moke nĩ marenda gũteithio marĩrio. Koguo we wĩrutĩte gũkorwo ũkĩarĩria andũ, gũtirĩ ona ti niĩ ndĩrutĩte, nĩ gwĩkora ndekorire, tondũ ũhoro wa Ngai ti kwenda mũndũ endaga, nĩ call. Koguo nĩ part ya gĩcunjĩ gĩa 10, part yakĩo nĩ gũkorwo gĩkĩrũgamĩrĩra atungatĩri na famĩlĩ ciao, tondũ wĩra wao matirĩ na mawĩra ma ofici-inĩ ma hau. Na ndinauga o atungatĩri tu, he maũndũ maingĩ mũno ndagweta hau, tondũ kaingĩ andũ mendaga gũtua atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ twaruta rĩ no gĩa kũrĩa tu, na ahunjia marutagwo marĩe tu, korwo nĩ kũrĩa ngwĩciria tũngĩoka haha twĩna maũndũ manene mũno. Nyongerere kaũndũ kanini to kũrĩa tu, no Bishop nĩ agũkĩongerera o hau arauga ĩyo nĩ raini ĩmwe ĩrĩa gĩtũmi wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kenjoke kĩũria ũkũrĩtie acokia mwena ũyũ harĩ kabi kangĩ kayo. Gĩcunjĩ gĩa 10 my sister nĩ kĩndũ gĩtagwo insurance ya ũtonga waku, nĩ ũhoro benefit akauna ti mũhunjia, na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa ũngĩhona nĩkĩo kĩngĩgũteithia gĩcunjĩ kĩu. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ lawyer, no ũngĩgũtetera kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũgwati ũngĩkuona hau Malaki 3:7 ĩkauga atĩrĩrĩ, kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ mũtũrĩte mũiyĩte indo ciakwa, koguo Ngai twaga kũruta tũrĩ mĩkora Ngai-inĩ, ti thĩ tũtirĩ mĩkora, na thirikari ndĩngĩnyita ĩthitange nĩ kwaga kũruta. It's not an offense thĩinĩ wa mwena wa thirikari, no nĩ offense na nĩ criminal offense kwa Ngai. Akauga atĩra judgment ĩrĩ hau, koguo thirikari ndĩngĩtũ assist hau, koguo gũtirĩ handũ thirikari yagĩrĩire kũingĩrĩra. Ndũreke ngwĩre, akauga atĩrĩrĩ hau mbere
rehe gicunji giakwa muirehe nyumba yakwa igie na indo nigetha uyu neho indo icio ciarehwo ri neho akueru atwarire mutheni atwarire mwana wa ndigwa mwana wa gira mundu ngire habithi no arihe riu tondu ciendu irehe murehe cito nyumba yake neho onwe manager wacio niwe supervisor wacio nigetha arumi atware kuria nake athitwo atware ngwenda gukwira atiriri akauga atiriri hau na nigetha na kwaga uguo tangeria uguo muone igwa judgment muone kana ndikumugitira kuri memenyi nikio ndakura ni security na indo iria ireaga indo cianyu na mihuko yanyu ndemetume ndenda mutungatiri agithii na mbere no ni ugutuhingurira na ndenda mutungatiri nake ukorwo gitwira atiriri ndenda ututhathaurire riri to ni njui kuri undu urenda gucokia guthie na mbere gicunji gia 10 kuri andu mari biacara cia o muthenya kuri andu monaga mbeca ni kugwira kuri andu mari na musara kugwira ni ate kugwira tondu ni athire na hau okuri anake matari na wira ni athire ni akua indo ni athire ni akua indo titia ici athire ifarua andu ifarua tondu ndukoragwo wikiria we guarantee okay gicunji gia 10 ri kibatie kurutwo ni mundu oro wothe na gitiroragwo muthini kana mundu mutongu mundu o wothe we thiine wa thino ni abatie kuruta gicunji gia 10 kuma president ginya mundu uria wi haria the few cio raruta wira wa kibarua kiuraiga na nikio kietwo nona nikigwo na percentage kierwa atiriri ni uhoti level yaku yo uriri okorwo wonaga igana rimwe ri ni ciringi 10 irabatarania okorwo wonaga 1000 ri ni ciringi igana rimwe rirekate koguo o ithuko maria mundu agibarua o ithuko ma arute na iratarwo riri faida nona ni profit iria wona okorwo wathi wathukuma wona ciringi igana rimwe ri ubatie kurehe we ona ni ithabu ihuthu muno kwanja Ngai ona atwekire ithabu very simple okorwo we president na urarehwo milioni 2 ngiri magana meri ti cia tari ureke nguri atiriri nigetha tuthomerwo ni warukemi mundu ni arihwo mushara imwe gathiga wa taxi na imwe igoka gwaku wagire gutara mushara utanathie gwi fegi utanarutwo ni igoti kana warutwo ni igoti umani atiriri maundu mothe ono Biblia no na hari arathoma ri yambiriirie o kiambiriria Ngai uguo nigetho niki kingituma wambe urihe thitima wicirie thitima ni yabata gukira Ngai niki kingituma wicirie insurance ya kurihira iria ya murimu waku iria rihagirwo ne kambuni niyo yabata gukira Ngai na Ngai ucio no kugitirite mirimu iyo gutire mundu thia kuriha insurance nigetha arware urihaga nigetha in case yongirwara ko tangikiriha Ngai insurance iyo murekanie nake na no igua twerwa ati ni agukuhereria mirimu koguo wauga mbeca iria cia gicunji gia 10 ni iria waneo ni mwandikwa iria mwandikaniro angikorwo uriheagwo 1000 ona itare cia niki kiratuma gross na net ni ndanyitwo ndenda kuga na hau ni andu aingi mendaga muno kwenda kuingiria ati ta Ngai tukumuikia thutha gutire turaikia Ngai thutha akiugite gaithari giake na Ngai giake gaithari giake yeni nikio rauga atiriri okuru ni urari ha thitima ri thitima no kuriha na thitima no kuriha goro gukira gicunji gia 10 kwaria ma okoro ni urariha igoti oro riothe ria thirikari na taru ngirora ngari taru icio tuka nacio maguta maria twekira ni mbeca nyingi muno gukira gicunji gia 10 kira mundu angiruta in short maundu-ini mothe mbere ya murikanitie na maundu maya mangi iga mbeca ciaku ambe murikanie na Ngai tondu ikwandikitwo ngiri 40 ri kai ngiri 40 gicunji gia 10 kari mbeca cigana niki turenda gutua ati thitima nicio cia bata kuriha insurance ya thirikari ya bata thina ni KRA haria kugaga riri arauria horo ariri ni nyandikitwo guku kameme ngiri 30 asiwa yatinie cigoka 25 atinie ciatigara 25 niho mutungatiri akwira atiriri mushara waku wothe tareke tuone hani nigetha mutigio hinga reke tu ni ihenya mbeca ici wandikwo ri irio tinagio ni ukarihwo thutha-ini anga NSSF niguo okuru ndugucitaithira haria ria mbere ukiamukira ri ni ugagicitaithira rira ugaciamukira kuma kuria koguo ni accounted for nduri handu kehitha Ngai no mutungatira akwira atiriri kira giothe giokaga moko-ini niguo kiugaga kiu nikio ukamba ukaeheria kia Ngai ici ngi ni maundu maku uthikiriria Maraki 3:7 kuma o matuko ma maitha manyu ri mutire mugarukaga mugatiga kurumirira mitugo iri anduite ya kurumirira mutugo koguo ndungicenjia mutugo wa Ngai no riri Jehova munene wa ita ekumwira njokererai na ni ngumucokerera no inyue muragia atiriri tugucokerera atia anga mundu ahota gutunya Ngai indo ciake no inyue mundu nyaga indo ciakwa
Ningĩ mugacoka kũria atĩrĩ nĩkĩ tũgũtunyĩte mwĩna ũmanga nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 toguo uga atĩ mbeja ciake irahutio cio mbeja ũcio no mwagĩtwĩra thirikari ndĩagire gũtinia gĩcunjĩ gĩa 10 mũndũ unyaga na indo ingĩ iria ndutagĩrwo mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi thirikari ĩragĩũkĩra hana already nĩ Ngai nĩandirĩte nawe tondũ inyuĩ arũrĩrĩ ruothe inyuothe nĩ inyuĩ mũndũ unyaga indo ciakwa Jehova mũnene wa ita ekwĩra atĩ nĩ kaba mũrehe mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe no kwĩra wothe ũrĩa wandĩkĩtwo ũrenge hau mũtue mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio iria gũkwĩraga kũrĩa gũtwara irio icio na mũndũ ũrĩa ũguo muone ũrĩa niĩ ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩ igana nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte 11 ningĩ njoke gĩkĩ gĩtũmi na ngũrire waruta nĩ ũrateithĩka tu mũtungatĩri ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi nĩ mĩrimũ cira kũnyitwo ovyo mĩrimũ na yũndũ itamenyekaga kũrĩa ciumaga ingĩ maũndũ ma kũrũmagĩrĩra mũndũ Ngai no akwehereria through tithing nĩguo itiga kũnũha irio cia mĩgũnda yaku gũkũ nĩ mũgũnda ũrĩ na mĩthabibũ yanyu ya mĩgũnda ũigue indo ciothe nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtuaga akenu nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo ta ngeriai ũguo muone thikĩrĩria mũndũ wa mbere kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ etagwo Ibrahim akiruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria atahĩte wamũigua tiandĩkĩtwo mũcara atahĩte akeneana thĩnjĩri Ngai koguo mwendaga kuga ngĩongera harĩ mũrũithe witũ ona thirikari o mũrauga yũke ĩteithanie yagĩrĩire kũruta nayo ĩteithanie kũrenga mĩcara rĩ ĩyo nĩ yambĩte karuta kũrĩ mĩcara ĩno ĩrengaga thirikari gĩcunjĩ kĩa 10 aya mauga atĩrĩ atungatĩri acio mauga atĩrĩrĩ thirikari come on board ĩmateithie kũrenga mĩcara ĩmateithĩrĩrie kĩahũthĩre ĩtũteithie gũtunya ketũhikĩra ho mũtungatĩri wakwa tũgũtunya tondũ nĩ Ngai hugĩte nĩ mas ĩtũteithie kũrehe indo haha mũndũ aregete na kĩndũ tondũ andũ nĩ maregi na kwaria marĩ nyongerera hau rĩ tũkĩaria o ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ nĩ maregire kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩkĩo ndĩrona kanitha wa Catholic ũrĩa ugĩte ũcio no kanitha wa Uganda bishop ũcio wa Uganda na for sure tũkĩaria ma ndeta mũtungatĩri na hena mũtungatĩri haha ũma nĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ ndĩreciria nĩ 10% arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire 90% matirutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo nĩkĩo kanitha ũgekora nĩ ũkorirwo nĩ mathire maingĩ mũno nĩ ũkorirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu kauga atĩrĩrĩ na tondũ andũ aya nĩ makĩregire kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ Ngai nĩ amaherithirie makorirwo nĩ maũndũ makorirwo nĩ yũndũ no matiramenya rĩ maketha gacĩra ga gũkĩra thirikari tondũ inyuĩ nĩ mwĩkoo no hoti na mĩcinga na kĩrĩ na nĩ mũkũrengera oro kũrĩa no mũndũ tungatĩri nĩ agĩrĩire kuoya gũkorwo akĩciria reke nyambe ndĩkie mũndũ no ũbatiĩ kwĩra we mwene ũhoro ũyũ wa Ngai ndũkoragwo ũrĩ wa kĩa hinya tondũ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndĩyendeire ũguo ũhoro ũyũ wa Ngai ũkoragwo wĩ kwĩyendera ndũbatiĩ kũrazimishwo nĩ thirikari ndũbatiĩ ona kũhonoka kana kwenda Ngai kana gũthiĩ kana rĩu tarĩu niĩ ũnjĩra atĩ kĩa hinya njuĩrĩ ĩno yakwa ndĩmĩhumbĩre toguo bishop ahumbĩrĩte atĩ humbĩririo kĩa hinya nona nĩwe ena mwĩto ũcio wake niĩ ndĩna mwĩto wakwa na ũhoro wa Ngai rĩ ũbatiĩ gũkorwo atĩ ti kĩa hinya hati thirikari tondũ ona thirikari ĩyo rĩ no andũ ona mabatiĩ kũruta no ngĩrora rĩ ona kuma president nginya ũrĩ ũngĩrora tondũ gũtirĩ mũndũ tathiaga kanitha governor gũtirĩ governor ũtathikagwo akua wona mabishop maiyũrĩte hau tathiũrore kanitha ĩyo athomaga ĩ kana nĩma okorwo president tũmũrĩhaga mirioni 2 rĩ deputy arĩhagwo mirioni 1 rĩ governor arĩhwo mirioni 1 na rĩ ta nĩ kũrorwo kana nĩ kuonekaga 100 rĩandĩkĩtwo governor ndikũgweta kana nĩ atugĩte gĩcunjĩ 10 nĩ hana ho thĩinĩ wa Biblia tondũ reke kwĩre kũrĩ andũ maiguaga ũru mũno nĩ kũruta mbeca nĩ ũndũ wa kũrora kĩrĩa ireka kũrĩ atungatĩri mĩici mĩito mĩũru naguo rĩ tũtingĩaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire for example ndũngĩaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire tarĩu ũrokire gũka haha rũcinĩ kũruta wĩra tondũ kwĩna andũ metoro andũ arĩa mararuta wĩra wa Ngai merutĩire na kwĩyendera marĩ okuo na wĩra wa Ngai ndwaga kũrutwo tondũ kwĩna broker kana mĩkora
Unanyita acio nĩ broker na gũtingĩgĩa noti fake ya ngiri gũtarĩ original ĩngĩninwo tarĩ ndagĩkĩendo kũngĩninwo noti ya ngiri gũtingĩkorwo na fake tondũ ĩkorwo na wĩra ũrĩkũ ũguo gũkoragwo na hunjia fake tondũ kwĩna hunjia original ngano na thawani nĩ cia Ngai hatikanage mũthathaũri na mũndũ akehithanie atũmwo makiuga macimunye Jesu akimera memenyerere tondũ Ngai nĩwe ũgoka gũcagũrania ngano na thawani now let me add on that gũtirĩ ibuku rĩrĩ rĩrauga atĩrĩrĩ Thama 25 irutwo na kwĩyendera macio nĩ makuru ibuku rĩrĩ rĩrauga atĩ New Testament thĩinĩ wa Korintho wa 9:5 mũhothi ũrutwo mbere nĩ ũndũ ona ndwagĩrĩirwo kũrutĩra mũhothi kanitha tondũ nĩ gwetio wagĩrĩirwo kuuma naguo mũciĩ tondũ nĩ kũrutagwo koguo rĩ andũ aya mekora rĩ ona hĩndĩ ya Jesu marĩ orokuo na ndũngĩaga kũruta atĩ tondũ ngũongerere atĩ tondũ kwĩna mũhunjia wa rũkemi nĩ mũkora na nĩ ũramuonire ngatheti-inĩ na nĩ ũramuonire kĩrabu akĩnyua na no nĩ akĩnyua thigara ta tũnyamũ tũngĩ tũrehe gwa kũrinwo ndiĩ tũrehagwo twake ndĩona mũndũ akĩte ũguo arehĩtĩkĩrĩa bari tũrehana atĩ mũtaro mũkũrinwo na thigara rĩu uge atĩrĩrĩ ona kĩremba gĩkĩ yakwo nĩ ngũrutai ona ngũrinwo ndacio no kono mũkũrinwo kũnyua thigara it is not that way ona no nyongerere atĩrĩrĩ Bishop Kamũira athiĩte na mbere nĩ tokore mũndũ for example tarĩu wĩhumbĩte tondũ wakora mũndũ arĩ njaga harĩa nja na hau nĩ ũkũruta nguo atĩ tondũ atĩ mũndũ ũcio nĩ arutĩte njaga ndũĩ arutĩte nguo nĩkĩ ndũĩ nĩkĩ kĩramũthĩnia ũguo ũkorwo kwĩna mũndũ wĩna thĩna thĩinĩ wa ũtungatĩri rĩ kana kwĩna mũndũ ũtarahũthĩra mbeca iria irarutwo rĩ ũcio na thĩna nĩ makandiru na Ngai na ndangĩeherera gũtirĩ mũndũ ũrĩeherera no ũrĩa wĩtĩtwo wĩra-inĩ wa Ngai wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere no ũrarutwo na ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ ndiendaga kiugo gĩkĩ gĩtwo gĩtikehithe Jesu augire atĩa tiothe manjĩtaga mwathani tiothe ndakũrekeria tiothe tareke ngũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ nĩ harĩ handũ handĩkĩte kana hakahe mũtaratara tondũ ahunjia matindaga magĩtũinĩra ũtaithi na nĩ tũĩ rĩ na nĩ mũndũ nĩ amenyaga nĩ ũhinga mũndũ akoragwo naguo rĩ nĩ harĩ handũ handĩkĩirwo ahunjia ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca cia taithi kĩangwĩra tuthomere tondũ tũtirĩ twathomerwo hau tuthomagĩrwo o ha kũruta ona kwanja gwakwĩra mĩhothi nĩ mĩingĩ mũno nĩ harĩ mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ no mũhothi hau nĩ tũroka na nĩ harĩ mũhothi wa kwĩyendera na ngoro ũcio ti must nĩ harĩ mũhothi ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ mbegũ ũngĩenda kũhandĩra Ngai ithe to mũhothi watwarĩra Ngai mũhothi ũgĩtũthomera hau rĩ maiguĩrĩ ũgĩtũthomera hau hatungatĩri harĩa merĩtwo ũrĩa mekũhũthĩra mbeca cia kanitha rĩ nĩ ngwenda wĩharĩrie twĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩhothi kwĩ mũhothi kwĩna the first harvest kwĩna mũhothi kwĩna ingĩ ici ciaragwo haha mũmĩgeka-inĩ kũrĩ na ingĩ kũrĩ na cia kũgũra mahiga ma Jakubu na kũrĩ na nĩ ũgũtũtarĩria ũhoro wa mĩhothi no werĩ ndũgĩtũthomere harĩa Biblia ĩrĩte ahunjia ũhoro wa kũhũthĩra mbeca cia kanitha number 1 nĩ ngũkora itana nĩ humbũra agĩtarĩ nĩ ngũkũhumbũrĩria wa mbere nyambe ngwĩrwo nĩgetha waigue ngĩcoka gũthoma Ngai rĩ mũthĩnjĩri Ngai arũgamaga gatagatĩ ka andũ na Ngai akamera ũrĩa Ngai arauga nake Ngai akamwĩra ũrĩa arauga ũguo mũthĩnjĩri Ngai akehũgũrĩra kũrĩ andũ Ngai arauga atĩrĩrĩ mũtigacoke kũiya na mũkamwĩra tũhoera tũrĩ arwaru Jehova honia aya akoragwo hau gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩtwo atĩrĩrĩ gĩtwarwo kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nake agĩthũngũthie rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa amũhete koguo nĩ cia mũthĩnjĩri Ngai na condition yake indo icio nĩ ciake angĩcitwara ũru mbara nĩ yake na Ngai we waruta to mũtungatĩri akwĩrire waruta gĩcunjĩ gĩa 10 wetigana nakĩo rĩu weinũka tondũ niĩ nĩ ningwĩrire ũrehe ndwarĩre Ngai angĩkĩnjĩra thiĩ hũthĩre rĩ tathikĩrĩria Ngai nĩ wanjĩra hũthĩra tondũ nĩkĩo ndĩho na ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ na ũheni no ũrĩta mũndũ akwĩra harĩa herĩtwo mũtungatĩri tiga harĩa Paulo augire atĩ ona na arauga wega ona kwĩna kĩhoto ndĩage indo cianyu rĩ nĩ ndonire arĩ wega gatatandũkage njũa thiĩ ngahunjagie thiĩ Ngai nage thiĩ ngekamũrũma thiĩ Ngai waka shop aya matikũhetwo watho nĩ Ngai wa kũruta wĩra ũngĩ tiga wa gũikara hema-inĩ ya gĩtũngano matungatagĩra andũ no wanjigua wega ũguo aneo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũhe jukumu yake atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na thĩni nĩgetha amarorage koguo hau atirĩ nĩ kwĩyendera gwake onake otiga ũguo maandĩko marauga atĩ nĩ gũgũthomera akorwo hena time mwataithi gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu we wataithi kũrĩ nĩ mũtungatĩri na nĩ ndaithi gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ gĩrĩa gĩa 10
tithe of the tithe ona mutungatiri ni mwira tithe onake atware kunake riu for example thiro ti reverend ni ndikire bishop that's kino gya kibishop ni ngire mona na ukiro uyu ni ngike murathi mono ndage ndathima na ni hena kibishop ugu gwito sithia gwe popu na ka popu ucio ciathi kwe popu gicunji ga ikumi kiure agagicokia nake ni munengera atumia ndigwa ciana cia ndigwa athini iyo niyo jukumu yake nawe mwene kuria na kunyua todo mandiko bariko atire riu nirio igaire andu mahete mundu marawi athomaga neke tukoro tugithomerwo teke tuthome thiini wa ndari twambe tuone uhoro ucio wa ndari 18 ni undu wa haha giaga na nganja kuringana riu tairi ndiari watho wa mbere nyambe ndaririe ndiari watho yacu gwikirwo watho ine thutha no igua mbere yarutitwo gicungi ikumi kiarutitwo ni Ephraim niguo twerwo na noguo mandiko maraiga thiini wa kiambiriria na uria warutite ni Ephraim warutire gicungi ikumi wa mbere na ni 14 ni kiambiriria 14 1920 na gitiari watho hindi yo gigicoka gikirutwo ni mundu Jakubu nake ni aranire ungikanjokia na thayo ningakurutagira indo cia ikumi nona nake Jakubu ni aranira na ucio ti watho niwe mwene weka atia wendera noru exactly 20 kinya 22 noru twoka thiini wa watho twitaga wa Musa ri ni watuirwo wi watho ni Ngai ougwa andu wonaga taru ona marauga ru wikirwo wi watho wi thirikari ri ono watuirwo wi watho thiini wa Yahudi na andu na dini ya Yahudi kuringana na mekaga na thiini wa ndari watho kiheanwo ni tondu andu aya maretwo Arawi ni makoragwo na wira muingi muno na kwina ithaka mataneagwo kuri maundu athinjiri Ngai matakoragwo menamo taru ngirora for example reke ndathie na kanitha wa Catholic ucio retia ungirora father uria utungataga kanitha ucio ndakoragwo kuringana na uria njui ndiwe muno no ni njui njigua nginya ndakona account ndakoragwo nginya na ki aikaraga thiini wa parish mundu ucio ri mwito ucio aciaritwo naguo na agakura ukimugiaga to ni njui horo wa calling tondu tigwetua mundu etuaga mundu mwitene Ngai ni kiundu ukuraga we nakio he maundu maingi muno mundu eimaga nigetha utungatire Ngai kwi kundu utangithie nigetha utungatire Ngai ona no witwo nginya America na ugendi kwamba guthie tondu ndina wira muingi muno wina guo guku no mundu ungi niekuhota guthie gutinda ugithie tondu nduri no horo ucio wina guo taru ingiririkana Sunday ngiaria gwitu ri ciana ile ka kigeranio gia KCP ri ara matarani na geometrical set and whatever twameta ubere twamahoire tukiuga mundu utari na tutierire kanitha rehe mbeca ni ithuĩ twi office kuringana mbeca irutagwo kanitha-inĩ ri ni tukumagurira aya matari no tuwa kugura ki indo cio kakigeranio no tutiathire kwira thirikari tunengerei no thirikari no age kumenya kwi mundu utari no hoti wa kugia na kindu wa geometry eke maundu macio mangi ikuiga atiri thiini wa ndari 18 uhoro wa kunengera Arawi kana thinjiri Ngai kana andu amatungatagira Ngai indo iria ciamuriirwo iriga atiriri ndari 18 gitwambiririe 19 indo ciothe iria nyamure cia magongona ma kuiyukio na iguru iria ciana cia Israeli irutagira Jehova ni nguhete we mwene na ariũ aku wanyita we mwene riu ni Haruni na ariũ ake na njiarwa ciake to nio mathinjagira Ngai na ari aku me hamwe nawe na undu ucio utuike niguo mwagiriirwo gwikaga tene na tene ti hendeyo tene na tene nginya riria ringi tene ugoka undu ucio batie guthie na mbere na riri ningi uhoro ucio wa kirikaniro kiria kirikanagirwo na cumbi mbere ya Jehova gitingigarurukika ni undu waku na undu wa ruciaro rwaku tene na tene nake Jehova akira Haruni atiri were ndukagwata igai ria githaka no igwa kwina indo agirio magithie kugana migundera bathi kugana ri we ndakagwata ki igai ria githaka ku bururi ucio kana ugwate gicunji kiaguo ona atia ni undu nie gicunji giaku ona igai riaku thiini wa ciana cia Isiraeli nwanyita na hao horo wa ciana cia Arawi ri ni ciete gicunji gia 10 cokera hau ni 21 21 na hao horo wa ciana cia Arawi ni ciete gicunji gia 10 kiria ici ni ciana cia Arawi ni ciete gicunji gia 10 kiria ciana cia Isiraeli irutagira Jehova kia indo ciacio ciothe gituike igai riacio ni undu wa wira uria irutaga wira ucio urutagwo hau hema-ini ya gutungano mukinyeri hau 21 ni 18 tondu ni ogora guthomera ciaro ni ciake ni ugututaurira reke tuwe thimu ndio ka hena thimu na nigetha tuigue na warumiriri uria marauga na kiria kimahinyagiriria hello we
Wagesi. Yoyo Kirofi. Erda. Kirofi maimahio. Kabisa. Ndungeithiria ujesi muno Bishop Warukemina Godfrey Megwe mwathani agocwo. Amen. Ocio muno. Amen. Niĩ ndĩ maĩ mahiũ na nĩ ndamunyita wega piũ na ũhoro nĩ mwega piũ tũgacokeria Ngai ngatho. Na Wangeci ngwĩre nĩ ũrutaga wĩra mũnene tondũ ndungata ici kũrĩa waciruta nĩgetha matũtarĩrie ũhoro ũyũ wa gĩcunjĩ wa gĩa ikũmi no Ngai ũĩ na nĩ weka wega mũno Kameme TV Ngai amwĩke wega. Nĩguo emeni. Ũnjĩtĩkĩrie njũrie Bishop Warukemi na mũhunjia wa Mĩgua atĩrĩrĩ. Nĩ matũtarĩria wega ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ no nĩ ngoragwo na concern ngona rĩngĩ mũndũ endeti mũgũnda nĩ akoragwo akĩrigwo kana atware na rĩngĩ mũgũnda ũcio rĩ mũgũnda ũcio rĩngĩ ti wake rĩngĩ nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo na rĩngĩ nĩ wa ngurubu rĩngĩ mũndũ ararĩa gacĩa kanini hau Bishop nĩ megũtũteithĩrĩria ndagĩtwara cĩa yake nĩ gũgĩtwarĩra acia angĩ nĩegũtwĩra nĩ megũtwĩra au nĩ rĩrĩ Wangeci tukwenda gũtaũkĩrwo nĩgetha tũtikoe nĩtũgũtaũkĩrwo tũhe nĩ ndĩrawona biũ wĩ maandĩko-inĩ no tũtiũĩ mũno kũringana na ũguo maratũtarĩria ndĩmere matũtarĩrie biũ na matigatũhithĩrĩre ũndũ ona ũmwe thank you haha roni rĩ roni roni angĩkorwo woya na rĩngĩ wathi warĩha ũkũruaga handũ ũtware ũthiĩ wĩke kaũndũ kangĩ naruo ndũrĩ kĩndũ watigwo nakĩo na kĩrĩ roni no rũteithagwo andũ aitũ nĩtũgũcokia hau matũteithĩrĩrie nĩgetha Wangeci tũkorwo twĩ raini-inĩ ĩmwe thengio mũno nĩ Elda Kirofi kara hau Elda Kirofi nĩ thengio mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe we hello Kamau Oyo Kamau wa Chapo Morera Ndracha nĩ kwega ndĩ mwega biũ ndirĩ na ũru ũrenda kũũria atĩa nawe Warukemi mũrĩega mwĩna Godfrey Megwe tũrĩega niĩ ndakena nĩ gũtarĩria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ũhoro wa ma by the way gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩteithagia nginya mũndũ mwene na mũtũrĩre wake rĩu ũguo mũratũtarĩria twathiĩ tũkĩmũthikagĩria na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtarĩria arĩa matoĩ na nĩ wega nĩgetha nao nginya mĩtũrĩre yao kana nginya mawĩra kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ũguo kũruta wĩna ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ kana ũgĩciagia mũndũ wahe-rĩ au hene hakorwo na thĩna tĩ tondũ angĩ meciagia rĩngĩ nĩ ahunjia marane Ngai nĩ tũkwĩrwo Okay. hena reke tũkorwo Warukemi kũrĩ ũndũ ũkwenda kuga ona neka wega rĩu rĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ njoki gĩkĩ nake mũro ithe akona kuongerera kana cokia gĩkĩa mũico njoki rĩ Kirobi thengio Kirobi we maĩ mahiũ Wangeci Ngai ti hinga na Ngai ti mũtunyani Ngai ti dictator maũndũ macio wambe ũigua ũguo mũtungatĩri wakwa auga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũheagwo ngiri-rĩ no igana rĩmwe tu rĩa Ngai rĩu no rĩragũtura na nĩ ngũrio nĩ rĩgagũteithia ũru-inĩ rĩu tondũ rĩgatuĩka kĩndũ gĩgagũtetera mbere ya Ngai tondũ rĩrauga nĩ ngakũgitĩra hau andũ mawe maigua atĩrĩ itirateithia mũndũ ũngĩ number 1 we no ũrateithĩka mũruti namba 2 Ngai arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe sikiza Kirobi kĩrĩa gĩothe gĩkagera guoko-inĩ gwaku ũguo gĩcunjĩ tondũ nĩ ciaku gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kĩa Ngai rũni rũrũ arauga rĩ nĩ akabatara Ngai amũrĩhithie akorwo nĩ akabatara Ngai amũrĩhithie rĩ Ngai atuĩke involved atuĩke partner wa rũni rũrũ rĩ mwĩtie mũnengere gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi ti gũkomba nĩgetha thiĩ aigithie nĩgetha rĩu ambie kũruta gĩcunjĩ Ngai ti gũkomba my sister ti gũkomba ona Ngai agĩkombagwo thĩinĩ wa maũndũ ma Arawi 27 kamũhari ga 30 nginya 33 kĩrĩa gĩothe kĩrahĩtũkĩra guoko-inĩ gwaku nĩ kĩa Ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi watarambũria ũguo 1 2 3 4 ĩrĩa ĩgoka ya ikũmi ũguo hutio nĩ rũthanju ĩyo mbũri ona ĩngĩkorwo ĩkamagwo maita mana kwa mũthenya ndũngĩcoka ũkũranie ndĩragũthomera maũndũ ma Arawi Leviticus 27 30 nginya 33 nginya roni thikĩrĩria my sister kĩũria hau nĩ gũkerekagwo Kenya ngũria ũrĩa we itaro ngũria we tondũ ndikũria mwĩroreri na mũthikĩrĩria no nyambe ndĩmũthomere hau agweta hanini thĩinĩ wa gũcokerithia Mathani 15 19 atĩrĩrĩ marigithathi mothe ma njamba ma nyamũ iria iciaragwo nĩ ndũru ciaku cia ng'ombe ona ndũru ciaku cia mbũri nĩ mũkamamũrĩra Jehova Ngai ũmatherie ndegwa ciaku
marigithathi ndukanacirutithie wira ona uriku kana umure guoya wa nyamu cia marigithathi na njira nguhi tiga ni kuthia tuhuthagia uhoro wa Ngai ti muhuthu uguo na ni twenda kweherera muno haya tondu riri ni urenda roni ru ukue na ni urenda uture kanitha-ini uhoyagirwo biashara yaku ithereme roni ndiragithie njige biashara ndimurehagira gicunje gia 10 mtu wangu utio turehagire reke tukorwo twarire Ngai reke tukorwo tugithii na mbere twina Pastor Godfrey Migwe tukiri na warukemi nake bishofu na nigetha tukorwo tugicokereria turikiririe maundu ma taithi na nie gutira ndiraingirira nderirwo mundu uri ukongerera matuhuni ndigekirwo githii we uigua uri ukuigua na nie njigua uri nguigua tukacemania kure juu riu weri ndugathi haraya ni turacokereria na nigetha tumenye atiriri tuguikara atia nginya roni Ohoro ni urehire kizungu mkuti na twiha nigetha tutaririo nigetha ukurikane na nigetha umenye maundu megi gicunje gia 10 na bata muno wa gukorwo ukiruta gicunje 10 na ni reke ni nyenda gucokerera maundu maria twathomithio atiriri ati gicunje gia 10 kigitagira memenyi gigatuma wira wa moko maku uthereme gigatuma aici ni o memenyi na gigatuma maundu mothe tondu rimwe ni uthiaga uthukumire urihirwo ni mbeca cia mundu uthire wa iya wathie woragana nigetha gutheria mbeca icio ciaku na nigetha itheremage ni ukoraga andu makiuga ni njikaga ndionaga mbeca na ndiĩ kũrĩa ithiaga ni memenyi iriaga koguo gicunje gia 10 ni gia gutheria wira waku na Ngai akautheremia tushikane hapo niwe muturaga mukwamite hau mjichunguze kidogo reke twambe tukorwo tugithoma ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tucokererie na tungatiri wa rukemi na mundu gwitwo Godfrey Migwe mundu gwitwo Kamau Henry 1 nie kabandu na ni haha giki ni kiuria ngwendaga kuria giki haha ni murakiona nie kabandu arire ciana cia ndigwa gicunje gia 10 no kuhea hunjia ni gute kuri andu matarakurana kuringana na ni wake ni wega haya mundu ungi nake gakiuga atiriri Florence Kagotho mundu wagirirwo ni kuruta gicunje gia 10 hari faida kana mbeca ini ciothe cia wira ni mukumwira mundu gwitwo nake wa gishomo agakiuga where is that verse in the Bible our preachers are becoming greedy and greedy why don't they copy Faulu mundu gwitwo Wilson West agakiuga if you are a thief are you supposed to give out the tithe kiu ni kiuria gukite kuria tondu aicio nao no magi Peter Kimani aca gicunje gikoragwo gigia kwiyendera no ti gia kuhinyiririo kari gani ni mundu gwitwo Peter Kimani Maina kuma Kinungi ni kwagiriire kunengera mundu murwaru kana wina thina mukiruta tari kumurutira gicunje gia 10 kuri andu makoragwo makita riu kiki ni kiuria tari kiariri kia mundu cio ugaga children's home ati ugatwara children's home ka kiu ni gicunje gia 10 na ni njui mukuga ni kia mutungatiri tondu niguo ukiandikithia no maandiko tuguthoma makiri haha ihudia kimucokeria kuma Shomo Gatanga akauga angikorwo ndithiaga kanitha ri gicunje gia 10 ndirutagira ku ukanengera ni batware kanitha iria i hau hanyu haya ni ndire pastor nake mundu cio gikiuga we don't have the Levites what Walawi today Jesus is our Levite we should not give tithe but in the New Testament we should give out for free out of a free will okay haya ucio ungi nake gakiuga kwandika bahasha noho naho atia hau naho ni ngwendaga kuria kiuria kiu uguo andu mandikithagio kundu wa muico gakiuga atiriri my question is do you tithe the gross or do you tithe the net again if you tithe the loan which you pay with your salary will you then tithe your salary again Leure gucokia imwe na imwe mutukatirithiro na humburetie wa mbere ni atiriri gutwara ciana cia ndigwa gicunje gia 10 gititwaragirwo ciana cia ndigwa ni ngumenyete yes kirero atiriri gitwarirwo muthinjiri Ngai uyu ri acithongothie aririe Ngai kuhusu this person mundu uyu Jehova mukomire bura mukomire auga ciugo cia kumugitĩrithia cia kumurathimithia twi hamwe ni hari gicunje giki gitagwo giatha kiu thio tware ciana cia Ngai cia ndigwa itagwo charity work
nona reke ndimurie atiriri to ni mukugite mutungatiri ni wagire gukorwo atiriri ageciria imwe agatwarira atimia ndigwa na ciana cia ndigwa iria twamurehera gicunji giki ona we wita mundu ri mu Kristiano kana mundu we Ngai ri no uge atiriri ni ndutete gicunji gya 10 na ndena gicunji kingi ndwe kanyo mutaraki ikira handu haria mwagirire abathikiririo wa geci reke tutige gukorwo twendete indo ici gutie mundu gakua Ayubu ugire atiriri ndokire itari na ngathi itari Paulo akerikira Timotheo amwerire atiriri twokire guku twenjaga na tugacoka tutari kindu uguo ni kuga atia indo ici reke tutige tari kwana kuhimbiria uhoro wa kurutira Ngai angikorwo ndu nginya ni marakomba na ugeta kamiti nigetha uthio karacie kwa mutumia ri ugatware ri tondu ni unduire ri iyo uhoro wa Ngai we mwene uria watumire mamue wanyu mathaini uria wakwahira mutumia ucio kai kurutira Ngai nigetha twakire Ngai nyumba kai kurutira Ngai nigetha injirie hunjio kuria gutange hunjio nyumba no mwakaga ya kumutagia kaga mutuitaga harambe ningi twake kanitha no ndirauga nduimirutira ni maingi wira wa Ngai ni muingi nikio irero ikumbi riu rikarire yuru na riu na ritiuraga tondu ritirutagirwo nikio rikarite nikio nginya mandiko maraiga munabii akiaria uguo tuguthomeirwo augaga ati ehana ta kigigi niki ni tondu andu ungikora andu magiaka matengeretie marori andu otheru marori mathie gwaka nyumba cia mahiga cia goro muno na swimming pool kwa gutuvira no nyumba ya Ngai nginya parking gutire nyumba ya Ngai ni mureka nginya kundu kwa gwithambira mugake nginya kundu itanda irambata igikurukaga no kioro kiria kana kinyumba ya Ngai mundu aingira agicigagira nikio nginya andu mararega guthie kanitha-ini niki tondu ni twagite gwa kurutira Ngai tukaga gwakira Ngai tukaga gwikirira Ngai tukaiga Ngai thutha na nikio twerwo mirimu memenyi ciana ngindo iundu igatura iturumagirira tondu ni tweheretie Ngai ni joyo guo tari tajira atiriri meici ni mweyaga gicunji gya 10 gyacio tareke my sister tondu horo na ndungithira umuthi ni horo very sensitive tondu andu magathomerwo watho mona katari muhunjio renda no na nikwenda message ni ngayanie wega ukithoma thiini wa maundu ma matiko matene wa mbere 29 yuga Suleimani agiaka nyumba na keithe Daudi aindo arutire nyingi cia gwaka nyumba thiini wa thamaki wa mbere 6 geikaro gekenyia kanitha kenyia magithio gutua miti no mutigicunji gya 10 giakaga ni kuri muhothi wa kwera Cornelio ucio werwo tigicunji gya 10 arutaga kwanja ni muhothi wa kwiyendera agituika mundu mutana tondu Ngai yugaga mundu mutana ndangimwita mundu utari muheani namba igiri mutumia uria watumagira thini tukuo thiini wa atumwo nikenda kana 10 hau uguo yuga Dorokasi aturaga tumagira andu ateithagia thini Musamaria tigicunji gya 10 arutire mwambe muthikiririo uguo koguo thiini wa ciringi mbeca onarafu mu mara uria wakaribicire akihija ndungata cia Ngai koguo ri gwenda kwira atiriri wake cibito my sister with all due respect na matororeire gicunji gya 10 twambe tuyuthani ni must na kiambe kinagiro muthenjeri Ngai koko ngange twara age misuse makorana na Ngai tisira kwe mutugateri na kio mbeca cia mwaka ri ire haria cigitwo tondu mundu ni arutagira no rwotana wake guteithia ciana cia ndigwa no uciteithie no kiutige gicunji gya 10 gicunji gya 10 wa mbere tuyutha kiagire ni kurandi fast kwe muthenjeri Ngai ucoke utigwo na ingi ici cia gwika ngoro ya tha mwihitwa mbego ukongeragera atia tareke ikiuria giki kiataithi mwambe mucokie kiu kia roni tondu akakiu nikio ni gucoka na joki reke migu acokie no jokie kugatirire ini ati kiuria giake ni giki taithi ni gross iyo ni tukwiritwo ni ona utari uratwarirwo iyo ni gross tineti no acoka oria atiriri roni ri ukuoya urute roni ucoke uri hage roni ru na musara na bado no uraruta taithi okay ni kuringana riu nani ri riu ngiaria tondu o kundu ni kuri mitaratara yaku no kio kia Ngai ni gituraga ri o kanitha na dini ni ire mitaratara yao ona uguo Catholic marauga ithe tiguo turoiga tiguo ringi marauga na ari angi no ria nguga ni atiriri kio kia Ngai gitutingigicenjia na kio kia Ngai uhoro wa roni ni kiarĩtie uhoro wa roni muno ona gitiekĩrĩire muno gukomba kio kia Ngai guti andu kiarĩtie muno uhoro wa gukomba nanyita na kiugite korona turutire Ngai ri ona tutingirari uhoro wa gukomba ithu tubatie gukombithania uguo niguo mandiko ma Ngai maraiga na gucokerithia mathani twendietie rugatiriri na mungikaigua uga wakwa wothe uga wa Ngai ni uriku ni kwathika na kuruta nginya gicunji 10 ni ngamukumira ciana ngindo na maundu maingi uria ngamurathima ndimurathimire ciondo-ini cianyu oguo mataithiro ni na mataithi mucara yes ndikeria uguo ona ungitaithire ona
roni ne morano naruo. I am telling you the truth. Tondu kirathimo kia Ngai gioka kieheragio horo cio wa ngombo na maundu mau maingi. No angikorwo uri level ya gukomba ri mutigwithania na Ngai uri njira-ini utanakinya kuria uratwarwo ni thina. Koguo wa mwira ataithi kungihoteka taithi tondu tikia hinya no kio kia Ngai no igwa tukorwo tuigeirwo guo na gutire mundu wiragwo ati ndukaiye hatire mundu no kungihoteka igwithania na Ngai otene atiriri ni twaigua bwero atiriri utaithiro ni no taithi mucara tutisumbuane hapo ni waigua Ngai agatwika involved riu ona inyu no aikoni tutaithaga gutire mundu utarutaga utaithaga na ni inyu munyeaga ruthome riri ndari 1825 rauga atiriri mwari wa ithe witu muthinjiri Ngai ucio ya pastor yo ya ri nake ataithi gutire mundu mutigirire kiugo kia Ngai mwari wa my brother uga ni rohiu gitamaga na miena yothe ona ni ndimwire ndaithi uguo ni mare ha gicu cia taithagira mundu ucio iguru na ni ndarikia kunengera uyu iguru riakwa ri kana uyu ri tareke tuge reke thondeke wenu ya bishop o ni pastor ni na bishop okay ni andaithira tondu mbere yake ndimo tondu ahimbirania yuga ni ari akuru marathimaga ari anini na ari anini o mathikaga ari akuru riu ri uyu oya gicunji giothe iria ciarehwo akoya ikumi agakurehera na ni andehera na ni ri ndorera bishop aya nditwarike chenyo ni areka thikeria chenyo ni areka wait a minute no guo no wega onake no akuruta onake akuruta ari ona wira ni ciana cia ndigori na thikeria hau ena ugi urahetwo ni Ngai wa kubanga ofisira mundu aigitwo ri ni no ofisi o igitwo hau nikio rahota gutu control tondu Ngai uigitwo hau ni kambuni ikimenya ni urahota gwika atia control na kwariria ki na ke mundu ucio wa Ngai ni atige gutua ati ni mundu mukegu muno ati Ngai amwithite oro uguo ndungeigwo office oro yothe Ngai ate kumenya meici ni taithaga reke ngwire ona muici thikiraria ona muici ni agirwo ni gutaithi rugama on muici mugi arathimiro wira wa thikiraria muici mugi tondu ni Ngai waugira ni ngakurathima ri rona guku sister tondu ni Ngai waugira ni ngakurathima ri na guku kura gutambukira thikiraria ni ataithaga reke ngwire nake uyu acio yari ni ahoyagira andu acio na aiguaga atiriri Jehova aria matari wira ri aria manyiheirwo ri aria meja nyumba yaku ri Ngai witu ro magarura oguo taithie no arehe nake uyu akamiugira igatuika kirathimo igatuika kigaruri kia mundu ucio no acenjia through taithi Ngai amuhe undu ungi mwega wa gwika na baigire no tutirongerera kuiya ni kwega kuiya ni kuru nyongere haha riu na hindi arataithire araruta ri tondu guko ni kurathime no atonge muno thikiriria no ni andu akuiya muno wait a minute njira ikahinguka sawa ni zinguke no umenye atiriri ni nume number 1 ni nume na tutingihota kurathima kira kirume ni Ngai na baigire mundu uyu ri akorwo ndakugaruruka ri ti wa muoyo-ini na niho Jeremia augire atiriri 15 andu aria aganu matongaga niki tathie kirabu wone niki by the way taji Ngai akiuga wewe ro tigana nao acio ni akinyu kwao na igwa riao ni matinaiga irenge Ngai no riu Ayubu akiuria atiriri ona ndegwa ciao ri ta makato mori twao karugirirwo kagwatagia hau na reke bishop uyu egetero nginya ndagitari amithambie ta mundu thibitari heagwo dawa tureheagwo dawa ne aragire kunyita mbegu no ni muhonoki no nduri kaitagwo haruke mire igatherema ciugo icio ciari njuge mbere itu ni Jeremia na ruo ruingi muno no kigo iheni atiriri acio ni akinyu kwao na igwa riao ri ne ta ihenia riao uguo rira Ngai aikuruka kuri hiari mundu ucio na gathina ngiongerera uhoro ucio wataithire taru ngirora uhoro wa kurutira Ngai ona kumihothio wakwa taru ngira mutumia ora wari mumaraya wahakire Jesu magutari maguta macio muritana mbeca ciake cia umaraya no maraya hurite mwathani ne mwirire coka na maguta maku tondu ni athire gukania makimwira otigwa nake akeneire muno uguo no ucenjie environment na no wike undu kwa Ngai ucenjie muturire waku your lifestyle tondu gutire mundu mwega na gutire mundu ngiuga ni mwega ona uria wamukagira gutire mundu ngiuga ati nie ndi mutheru kana nyamukagira ta tondu ndi mutheru aca gutire mundu mutheru no twikaga maundu maya twiritwo ni Ngai nigetha tukuhiririe Ngai na twende Ngai na tondu nejwe no kuga ati reke thome hanini uigue wi gicunje kieritwo kirutagwo na giki niki andu mahengecithanagia gicunje kia mwaka wa gatatu giki ni okay ngeningi ndugithikiriria giki ri nikio
no mwaka urutage gicunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 14:22 no mwaka urutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa umithio wothe wa irio iria ihandĩtwo mũgũnda waku mwaka o mwaka na rĩrĩ nĩ ũkarĩagĩra gĩcunjĩ kĩu kĩa 10 mbere ya Jehova Ngai waku handũ harĩa agathura nĩguo ahamũrithĩtie rĩtwa rĩake rĩikarage ho no igua hau nĩ harĩa augĩte rĩtwa rĩake rĩikarage ho nĩkĩo igua nyũmba ya Ngai yakwa ndĩtagwo nyũmba ya ng'ania na gũtirĩ nyũmba ĩbatiĩ gwĩtwo nyũmba ya ng'ania ona tena taru Bishop wa Ruke Miaraka na kana tena twagĩta kũrĩa Kayore ĩtagwo nyũmba ya Jehova kanitha wa ndĩbatiĩ nĩkĩo tuga twathiĩ nyũmba ya Ngai tũtinathiĩ nyũmba ya Mĩgwi kana ya Wanjirũ kana ya Maina kana ya Kamau kana ya Mũirũ nĩ nyũmba ya Ngai na angĩkorwo ndĩgwĩtwo ya Ngai ndĩbatiĩ gũtwara gĩcunjĩ gĩa 10 Mĩgwi nĩ manager exactly kou nyũmba ĩyo tũrĩkĩrĩrie nekauga atĩrĩrĩ haha kĩanda ĩkauga indo icio rĩ rĩu gĩcunjĩ kĩu kĩa mwaka o mwaka tiga rĩu gĩkĩ kĩa 10% kĩa mweri gĩkĩ kĩa mwaka o mwaka wangĩcithikĩrĩria rĩ nĩgetha tũtherie haha rĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩa kũnengera andũ aya rĩu gĩcokanĩrĩirio andũ aya ndigwa refugees arĩa maumĩte Somalia utanacokia kiu mwaka o mwaka rĩu niĩ nĩ kĩrĩkũ ningĩ njoe mbeca ciothe njoe roni ndehe kana ti roni hatira andũ arokĩra roni na nĩkĩo ngwĩriro twaingĩra Ngai-inĩ rĩ Ngai nĩ akwĩheragĩria ũhoro ũcio niĩ mwaka o mwaka rĩu nĩkĩ gwĩka mwaka o mwaka rĩ no uge atĩrĩrĩ nĩ mbeca iria ciothe nyonaga rĩ he mwaka mũgima thĩinĩ wa mwaka mũgima nĩ gwĩka mathabu maku ũkona he gĩcunjĩ niĩ ndĩrutaga ngatwara taru ntukoragwo gũkũ nĩ tukona Red Cross nĩwe ũkwĩmenyera kana nĩ gĩcunjĩ nĩ tukoragwo na Red Cross gũkũ ĩrutaga mbeca kũ nĩgetha ĩteithie taru kũngĩoneka for example na tũtikwenda mũtino no nĩ gĩũkaga maũndũ macio makoraga andũ kũngĩoneka mũtino rĩ nĩ Red Cross ikoragwo ya mbere gũkinya ho nĩ ũhoro wa ma ĩruta mbeca kũ heagwo nĩ andũ arĩa mwega na ĩrutaga mbeca kũ ciumagwo atĩ athũngũ ti andũ nikio igwa ndakĩra ndakũria atĩrĩrĩ Mĩgwi rĩu kĩu gĩcunjĩ kĩa mwaka kĩu watũthomera rĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ciothe cia mwaka mũgima no kĩa mwaka mũgima sikuma ngona ndĩna roni ndakanyokera hanini my sister atia kũhũmia my brother wa gĩci witũ andũ nĩ matie gũthoma maandĩko mainie ngwĩrire mĩhothi nĩ mĩingĩ mũno nĩ kũrĩ mũhothi wĩtagwo wa gĩcunjĩ gĩa 10 no cio no mũhaka no tũtingĩoya bunduki na he mũhothi wĩtagwo wa kwĩyendera urutagwo na kwĩyendera ngoro ciendete harĩ mũndũ kugĩte atĩrĩrĩ atĩ kaba we tũretia na hinya mũgwĩtia kĩa hinya na mũhenania maandĩko nĩmo maragwĩtia atĩ mũhunjia koguo rĩ nĩ harĩ gĩcunjĩ gĩgĩtagwo rĩrĩ kĩa wendi mwega nĩ wĩrirwo koguo ngwenda atĩrĩrĩ free will offering nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mbegũ Ayubu rĩ tareke nguoni Ayubu nĩ arutagĩra ciana ciake no igwa ũrakwĩra horo wa magetha Ayubu ũgĩthoma Ayubu ĩmwe kuma inya ikũrũ kayugaga atĩrĩrĩ Ayubu nĩ arutagĩra Ngai ndũrũme akamĩthĩnja nĩ ũndũ wa na akaruta kũringana na ciana ciake cigana nĩgetha ahete ciana ciake itigathiĩ ũru-inĩ nĩguo Mĩgwi mũtungatĩri warie ũhoro wa ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wa taithi warĩria andũ na ũhoro wa kĩ mwatwĩra nyingĩ mwere tu ũhoro wa taithi na ũhoro wa rĩrĩ na ũhoro wa thirikari andũ atungatĩri acio marauga ũhoro wa thirikari okay ũrĩa ingĩamba kuga nĩ atĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maandĩko o ũrĩa wĩragwo ndũkanaiye ndũkanatharanie ndũkaneke maũndũ macio mothe angĩkorwo nĩ hota kũgeria gwathĩkĩra mawatho mau rĩ ona ũyũ ũngĩ no wathĩkĩre nĩ tugaga twĩ grace period it's okay gũtirĩ mũndũ ũraregana twĩ ihinda rĩrĩa Ngai atũhete rĩa grace na kuga grace mwathani ugire ndinoka kweheria watho ndoko kwĩkĩra hinya ũguo ko nĩ kwara watho wa taithi ũngĩthoma Mathayo 23:23 nĩ ugire ole wenu inyuĩ mũrutaga terere na andũ no mũtirĩ na tha kũiguanĩra tha ũguo ona tũkĩrutaga gĩcunjĩ 10 rĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na tha wĩhokeku nĩguo mwathani Jesũ Kristo augire agĩkĩra taithi hinya thoma Mathayo 23:23 ndeheririe gĩcunjĩ 10 agĩkĩrire hinya akiuga no korwo no mwĩke mau thutha kana akiuga atĩrĩrĩ mwambe mũiguanĩre tha mwĩhokeke na mwendane mũcoke ona terere mũrute ona indo icio ingĩ cia 10 mũrute no rĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ tutirabatara thirikari etie andũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũguo taru bũrũri wa Germany nĩguo wĩkaga bũrũri wa Switzerland matinagĩrio mĩcara o kũrĩa Swiss matinagĩrio o kĩrĩa-inĩ nĩgetha mbeca icio igĩketia ikinyĩre kanitha ũhote gũtwarĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩkĩ thikĩrĩria wa ngeci nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ matithiaga kanitha ithuĩ gũkũ nĩ tũthiaga kanitha nĩguo ndagĩka ũguo ranjugĩte
kire ko joka na njugire mwathani akore ya mwisho kire mwathani egute niguongerera hau thirikari ndikatonyerera hau ina wale matari andike ni thirikari makurutira ku kai turateithia andu amwe gicunji gia 10 ngai wathanire kwi mundu wothe no thirikari in particular yo niyo njire ikero thirikari itaithio nyene ne tutakoi mabuto macio mwera kuga atiriri mwirori wito wa Kameme TV my brother kigo gikiri gitigacenjio kihana uguo taithi ni mucara waku ne mbeca ciaku coka moko-ini maku namba 2 ni kuri mwihitwa wehiteire ngai twara aikono werire ngai ni ngai kona wanje kona thio hingie onacio no muhothi no gutiro ndungi na thirikari ndigatonye na twerwo taithi ni nyingi muno ndi mutungatiri migwe nginya mwana waku wa mbere ni taithi ya ngai na ni thengio muno mwana wa mbere wa kahi akoragwe wa ngai ai wa kaire tutitaithi ndwe ni mandi ni gukura kwanja ni gukura era gwakura irigithathi ora ciri tukariria muthenya ucio ngi ni thengio muno ngai wa muoyo murathime ni undu wa guka gututhathaurira na kiugo kia ngai gitie ngagirirwo matuhu tondu kuri andu magikirwo githii kingo no mwage tuhinyiriria runi no nitugugika atia riu ri nitwacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui na ni undu wa gucagura Kameme TV ni wakeiguira na matu maku mundu uria wothe uma aigue ni aigua na ndakauga nderirwo na noguo guguthie na mbere na ni wega kurutaga nigetha memenye itikarie mushara waku kana thithino yaku